kana topic itu ni njega muno niguo ya kurathira muturire to tukoretwo tukiaria uhoro wa gwiciria maundu mega riu ni tutwarite wega thengio mwiroreri wa muthingi riu geithika muno mwiroreri hari uri thiini wa ritwa ria Jesu na nie ndi guku ni nyumire gwitu karai niguo kana kuria rurie na gwitu ni kwega kwina thayu na tutikire na uru twina Ngai Ngai ni mutumia wakwa na twana twakwa ndigutinda ngimagweta tondu ndi magwetaga niguo no makiri oku mena thayu na ngeithie acirika othe akuria Ngirogoni niguo na kanitha witu wa kuria Karai niguo riu ni ndoka nigetha twaranirie niguo na twakinyirie haria twaragio uhoro wa no nginya mundu eke undu ni undu wa muturire wake niguo na tutigocoka hau tondu ni twauhinyirie wega niguo no nyende umuthe twarie uhoro wa riri undu uria wothe mundu areka nigetha faulu ri no ageire kwaririo uria wothe ureka nigetha ugacire tondu muturire wa mundu kihumo kia mundu aumanire na kwaririo mundu imanire na kwaririo Ngai arikia kumba Adamu amuiga mugunda-ini etiria amumba wega amuthondeka amuhe shape ya mwiriri Biblia yugaga amuhingurire akimwikira miruke na kiria gitumaga mundu arie ri niguo kwaria ni kuruta mihumu ina mugambo ni kuruta mihumu ina mugambo kwaria ni kuruta mihumu ina mugambo nikio mundu atiga kuruta mihumu ri ndacokaga kwaria niguo tondu kwaria ni mihumu ina mugambo so riria Adamu erirwo ni kwaririo aririo na mwariria wa mihumu gikingira thiini wake Adamu hindi yo akomete ri ari mundu no ndari mundu wi muoyo ari mundu no ti mundu wi muoyo na mundu ndangituika mundu atari muoyo nikio mundu akua ri etagwo kiimba etagwo mundu tondu mihumu ni ehera iria tuaga mundu now riu ri ni twaugire atiriri o undu uria wothe mundu angiingira gwika ri we ingira uwike no ni wega umenye atiriri kuma umuthi ati ni wagirirwo kwariria undu uria wothe ureka nigetha succeed ni wagirire kwariria tondu kio kia Ngai kiugaga atiriri na ni wega twambiriria hau na ndigithome na haraka tondu tutigukorwo na mahinda maingi ma guthoma na ni twendete ukigweta no ndira gwitariria niki gitumi kia mundu agirirwo gukorwo akiariria muturire wake kana akiariria uria areka kana akiariria ciana ciake yani ukaruta ciugo thiini wa kanua gaku ciugo ri niki gitagwo ciugo thimo ya 18 na nitwendete muno kumigweta muno ahuje nitwendete muno tondu nitui uhoro ucio wi thiini wa mandiko ma thimo 18:21 iroiga atiriri 18:21 iroiga atiriri rurimi rwina hinya wa gwathirira mwene muoyo ona gikuo nao aria marwenda no mariage maciaro maruo rurimi ri rwina hinya wa gwathirira ri ni kwerekeria oguo rurimi ti ruo ruheaga mundu muoyo rurimi ni kwerekeria rwerekagiria mundu hari muoyo now na hindi ria mundu araria ciugo irauma kanua ka mundu nigetha mundu arie oige atiriri nie ni ngutura ciugo icio ciumaga kanua ri ticio itumaga mundu ucio ature ciugo icio ciumaga kanua ri tugaga rurimi rwi hinya oguo rurimi ni hinya ciugo icio nicio hinya wa rurimi oguo kiria warekereria toria tugire atiriri Ngai ndaheaga mundu utonga aheaga mundu hinya wa kugia na utonga riu ri hindi ria waria ciugo kana waririo ciugo ni mundu ri akwira we urona wega ri ciugo icio ciarikia kuma ri no nyende mundu amenye ou uratuthikiriria handu ati ciugo icio warikia guciaria ri ciugo kiria gitumaga Biblia yuge
ate gutire mundu takaruta ithabu ria ciugo iria anoigari ni tondu ciugo ciarikia kuma ri citithiragira riera-ini cikaraga riera-ini. Ciugo ni kindu ki muoyo gi sustainaga thiini wa riera. Ni kindu kingituria, ni kindu gituragia. Nikio wonaga tari thirikari cia na nja ri tari ni kugite na ndeto cia ndeto mareta artificial intelligence. Na ndeto cia turaria ha tungiuma haha ri andu aria mekaga makoragwo no horo cio wa artificial intelligence thutha wa mathaa mangi ta matatu ri mangioka gadget ciao ri no mahote kurogota horo cio twaria thaa ici na matinagereria mitambo-ini moe riera riri moe ciugo icio tondu cikaraga riera-ini. Nwanyita riu ri niki gitumaga ciugo iria mundu aragia i design muturire wake. Uge ni ukugacira ukagacira wirwo ndukona wega ukaumwo thutha ni mathina. Ni tondu riri na nikio twathoma kio tuga rurimi rwina hinya wa gwathirira mwene ruo muoyo kana gikuo. Na muhari wake riko riri nake uria wendete rurimi no aria maciaro maruo. Uria wendete rurimi no ariage maciaro maruo. Niki tondu ciugo iria ciaragio ni mundu ciugo cia mundu ri process ya na wega kuga atiriri maundu maria wona magikika guku thi ri nikio tugaga ni gwikike guku thi o ta uria gwikagwo ku iguru. Uguo maundu maingi maria twikaga guku thi ri ni mo mekikaga kuri iguru. Tareke nguonia muhiano mwega ugutuma mutwiroreria anyite wega. Ndiye kana ni we thimu ino ungioya uigirire hau uge hello ono ngikorwo wi hau nayo yaku ya unani yakwa ihaha njoye gwo thimu njuge hello wagirirwo menye undu umwe ati uhoro ria ndirariria gadget-ini ino ri umaga gadget-ini ino ndumaga haha ukite haha umaga haha uthiete hari satellite cia Safaricom ugacoka satellite cia Safaricom ri igetha mwene uhoro uyu ikamutwarira. So thimu ino yaku nigetha yamukire ndahura thimu ndauga hello uhoro yumaga haha ugathie satellite ni cia Safaricom kana Airtel kana kambuni iria urahuthira niguo ciaki uhoro cio wakinya hari satellite ciao ri ugacoka ugoka uhoro cio ri ukambiriria gwetha thimu yaku. Uguo niguo ciugo cia mundu ihana. Ciugo cia mundu ciarikia kuma kanua ri ni ithiaga hari kigongona. Tondu thino ri thino ithamakagirwo ni igongona. Na ni wega njuge atiriri kigongona ri Ngai ri ni ari kigongona giake na shaitani ni ari kigongona giake. Na ni wega kuga atiriri handu hothe he kigongona ri ni hakoragwo na nyamu itagwo deity. Deity ri ni kuga atiriri ni muthamaki mwene kigongona. Very good. Riu ni gukiuga atiriri hindi iria mundu aragia ciugo cia muoyo tariria turahunjiria andu ri uhoro uyu uraria ri wauma kanua gaku ri ni ukoragwo na satellite itagwo kigongona. Warikia kuma ri uthiaga ugakinya kigongona-ini kia mwene uhoro ucio. Tariu ukihunjia uhoro wa Ngai ri Ngai ni ari kigongona giake. That's true. Na kigongona kia Ngai ri ni kuga atiriri kigongona ti kanitha haria tuthiaga. Aca kigongona ri ni riri ni giikaro kia Ngai haria Ngai arutagira wira wa guthamakira thi. Nwanyita uguo ri kigongona ni giikaro kia handu hothe hangikorwo he giikaro kia Ngai na Ngai kana giikaro gia shaitani. Shaitani nake no ari kigongona ni giikaro giake kiria abangagira na arutagira wira wa operations ciake guku thi. Now riu arikia kwaria ciugo ri ciugo ciaku ithia kigongona kia uria we uratungatira. Ankorwo wi mwitikia witikitie Ngai ri ciugo icio waria ri wauga ni ngugacira ciugo icio ithiaga ikakinya kigongona-ini kia Ngai wakorwo tungatagira Ngai nake Ngai ri Ngai ndaheaga mundu Ngai gutiri undu ekaga atari rungu kana thiini wa kigongona. Na nikio rona riri operation ya Ngai na kigongona. Very good. Operation ya Ngai
Ndio thome maandiko ma Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũthome ũhoro wa Jerusalemu ũrĩa ĩthondeketwo ona ũthiĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano hau wambĩrĩrie gũthoma ũrĩa athuri 24 mamũthiũrũrũkĩirie kĩgongona kĩa matu-inĩ ciũmbe-inya i muoyo nĩ ũkũigua Ngai aikaraga kĩgongona-inĩ na nĩkĩo ona ithuĩ rĩ nĩgetha Ngai atwarĩrie rĩ tũticemanagia kwa mũndũ tũnyitanaga tũgaka handũ tũkahamũra hatuĩke kĩgongona nigetha rĩrĩ nĩho twĩtaga kanitha na rĩu kanitha ĩyo rĩ bado rĩ kanitha yo nyene rĩ ĩrĩ icunjĩ igĩrĩ ĩ hekarũ na hekarũ na kĩgongona andũ arĩa moka hekarũ-inĩ rĩ maroraga kĩgongona-inĩ makaria mathĩna mao nigetha ũhoro ũrĩa maria kuma kanua kao rĩ wakinya kĩgongona-inĩ kĩa deity yao rĩ ĩtagwo Ngai rĩ kana ĩtagwo Kristo na nĩ wega kuga atĩrĩ haha therie wega atĩ deity ta rĩu Ngai kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ehĩte akoiga ndũkanagie na Ngai ĩngĩ tiganie tondũ caitani nĩ deity no nĩ arĩ deity ingĩ cirungu rwake iria irutagĩrwo magongona ũkaigua ta rĩu kũrĩa kũndũ ta Nigeria ũkaigua nĩ marĩ Ngai ciao makoragwo ona gũkũ kũrĩ andũ mena Ngai ciao na maciĩtĩkĩtie angĩ ona macithĩnjagĩra na magathiĩ gũcitũra magongona rĩu arĩkia kwaria kiugo rĩ kĩauma kanua gaku rĩ kiugo gĩkĩragwo muoyo nĩ kĩgongona ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩra we ndũgateithĩka kĩgongona kĩa ngoma kana kĩgongona kĩa Ngai yao Ngai ĩrĩa we atungatagĩra nĩkĩo kĩoyaga ciugo ici gĩgaciĩkĩra muoyo na rĩu muoyo ũcio nĩ kuga nĩ gĩkuũ kĩa we kwaga kũgacĩra ciugo icio ciekĩrwo gĩkuũ kĩu rĩ nĩ kĩgongona ciugo icio ikoyo rĩu ikerekerio kũrĩ ũrĩa ũkwĩragwo ũhoro ũcio ũkũrongoreirio tondũ kĩgongona nĩkĩo satellite kĩgongona nĩkĩo satellite ya ciugo so nĩ kuga atĩrĩrĩ tareke ngũrie kĩũria haha mũndũ wa Ngai tondũ ndĩramenya ũmũthĩ mathaa no mathiĩ ũguo matuĩke kĩũndũ matwĩkaga ndĩrona kwanja marorete gũtwĩka kĩo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ tarora ũtũhũra ngeta atĩrĩrĩ tareke ngũrie kĩũria nũ woragire Goliath nĩ Daudi amũragire naki na ihiga kahiga kwanja tu ihiga kahiga niĩ ndigwĩciria amũragire na kahiga na ciugo reke njarie rĩu ũrĩa niĩ njũĩ Daudi rĩ ndoragire Goliath na kahiga Daudi oragire Goliath na ciugo amũragire na ciugo kahiga nĩ gwathĩkĩraga athĩkĩire ciugo iria ciaririo nĩ Daudi haleluya tondũ aramwĩra atano nĩ revelation atanoya kahiga aikie rĩ amwĩrire atĩrĩrĩ we Goliath tondũ Daudi Goliath nĩ wambire kwarĩria Daudi Goliath akĩra Daudi atĩrĩrĩ ũrangora na rũthanju ũrenda kũgora rũthanju ta ngui kaĩ niĩ ndĩ ngui akĩmwĩra Daudi we ngũkũrenga mũtwe ũcio waku ndĩ ũhara Daudi akĩmenya ciugo ici nĩ ikũnjũragithia he Goliath akĩmwĩra thikĩrĩria ngwĩre we ũroka na itimũ rĩa mwenjerere na niĩ ndĩroka na rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita nao nĩ ũndũ niĩ ndĩroka na rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita rĩ ciugo ici ndĩroka na rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita rĩ igĩthiĩ kĩringa igĩtonya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai deity ĩyo ĩtagwo Jehova mũnene wa ita cikĩamũkĩrithio hinya igĩcokio kwĩ Daudi irute wĩra nao na nĩkĩo kuona rĩrĩ Goliath akĩũragwo rĩ Bibilia yugaga mbere yake rĩ nĩ harĩ mbere yake nĩ harĩ mũndũ warĩ mũgitĩri wake na arĩ na ngo no ihiga rĩrĩ rĩarĩkia na Goliath ekĩrĩte nguo cia cuma na rĩrĩa makuhanĩrĩirie rĩ Daudi oya kahiga rĩ kahiga gaka karĩ rungu rwa watho karĩ gathe gaka nĩ kwathwo gathĩtwo karĩ kahiga ũguo nĩ kahiga ke under authority gathĩkĩra authority ya ciugo ciaririo nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Daudi so Daudi rĩ nĩ amenyaga Goliath nĩ ngũragire tene
oria mundu angikuraga na ciugo angikorwo nduri na kigongona na nduri uhoti wa kumenya ati mundu angikwira we nduguturana ni ugukua wage hinya wage kumenya ati wewe na hinya wa ko withdraw ciugo icio no wage gutura no kue tondu kigongona giake ni gikwamukira ciugo iria na kiamukira ciugo icio giciikire gikuo na gikuo kiu ni gukora. Wow. Now Goliath Daudi oya higari arikirie mbere Goliath ena mundu umuigeire ngo ena murangeri ngwenda kuria kiuria mundu wa Ngai niki giatumire higari uria rikia guikio ritiaringire murangeri uria wari na ngo no ni riaringire Goliath na ndigweciria nena ngo nena nguo cia cuma andu no maiga Goliath wari muraihu no ngo ni ndaihu ngo yo yagirwo iguru uguo agitire sawa sawa no higari riari higari ugi tondu ni higari yari irio uguo ri under instruction ni ramenya uria rikuhe pango tondu hena ciugo ciaritio cikiaririo higari ri under instruction riu we uigite kabiashara handu ri no wakwirire ati no uhote gutoria thu ciaku hatari na ciugo uraria na ucoke ukorwo na kigongona kia Ngai waku ati wona waria Ngai ucio mwene kigongona ri akoya ciugo icio ciaku agacikira muoyo agacierekeria cigekio uria ciagirwo ni gwika nikio Ngai aroiga atiriri tondu we ni ari kigongona. Isaia 55 auga atiriri gutire kiugo giakwa gikauma kanua gakwa ndikirekererie kijokerere oro uguo ati tuhu gitarutite wira wakio. Wow. Tondu ndaria ciugo nie ndiciaragia ndi kigongona-ini kigongona gigekira ciugo ciakwa gigathi gikuite ciugo ciakwa igethi gwika uria ciagirirwo ni gwika. So kiria kiratuma turia mundu arathire muturire ni atiriri niguo you see na ni wega tuge ati hihi ino no ikorwo iri introduction tukirikia muthenya ungi niguo ni wega kuga atiriri tariu ri president William Ruto yes hindi ino arehitithagio ri ambite guthurwo ni andu na kura no president ndathanire ni undu wa kura nema president arikia guthurwo Uhuru Kenyatta athire na mbere gwathana akiugaga uria gugwikwo nginya muthenya uria wakinyire Ruto oye Bibilia ti Bibilia yatumire aca Bibilia ni kuga atiriri oire Bibilia kuga atiriri kigongona giki kia Bibilia ri nikio ndirehita ciugo ici cithio kigongona ire kiu cidwe president tondu aya ri manduire mundu muthure ciugo ciakwa ici ndirauga ciakinya kigongona ire kia Ngai wakwa uria inyue mwitikitie ni cikondua president nikio wonaga anyita oya iguru uguo uga I William Samuel Ruto akirikia kurikia kuga ciugo icio ri mujeci muthigari uria we thutha wa president ri athamaga hau agoka thutha wa uria warikia kwaria ciugo cia kumutua ciugo ituaga mundu wow ni ciugo ituaga mundu tondu ciugo icio ndakora cikinyaga hari kigongona either kia Ngai kana gia Saitani cikaheo muoyo kana gikuo igacoka nigetha ciuke ihingie nikio ona mundu agitiga kirumire umenya Bibilia kio kia Ngai nikiregete mundu gutiga kirumi ona kana we muhitiria ona kana we muciari ona kana we Bibilia roiga rathima na Ngai na mutikana rumane iyo ni Bibilia no niki gitumaga mundu atige kirumi na kirumi kiu kirie andu aria matigirwo kirumi kiu kinyitaga mundu tondu uria waririe kirumi giki ri na by the way umenye kirumi gikiambagiriria kuria mundu uria tigite kirumi muoyo oguo ambaga gukua niki ambaga gukua nigetha riri tondu ena mwiri ndangihota kirumi giatigwo ti Ngai ukiimplementaga Ngai ndaimplementaga kirumi yes ati we no watiga kirumi ucoke uge ati riu atigire kirumi Ngai riu ni arakiambiriria kuhingia aca Ngai ndakoragwo kirumi ni tondu we ugite ndukarumane augite kurihaniria ni gwake wona we ko uri ndukarume mundu ndukatigire mundu kirumi we mutige oguo Ngai ni agoka kurihiria ihinda riake ria kinya riu ugitiga kirumi ri ti Ngai okaga
kuhingia horo ucio we niwe thiaga we niwe kuaga roho waku tondu ndungitikirio gutonya kihuruko-ini tureria horo ucio hindi ingi roho ucio waku ri niguo uka kuhingia uhoro uria we waritie tondu uhoro uria waritie ndungikua uhoro uria waririe ndungikua uhoro uria we waritie ndungikua riu ri nikio twauga atiriri nigetha muturire waku utuike kiria wagirirwo ni gutuika ri we no nginya uwaririe no nginya waririe muturire waku no ngieterera andu angi marie uhoro wa uria we ugatuika ri ni uri thinanagia na muturire utaramenya kiria kiratumothinanie naguo no urania naguo tondu andu aria marakurathira ri marakurathira uhoro uria o maroiga na uria o marenda no gagutuikira no ka happen no weri nduri undu urauga uhoro wa muturire waku we ukirite uki nduri undu uraria uhoro wa ciana ciaku nduri undu uraria uhoro wa biashara yaku na nwagirwo kuga atiriri andu ngiri imwe mangikwira we ndukuona wega uroharagana nikio iguaga aria matigaga irumi aria mari thiini wa date thiini wa witikio wa date cia irumire tondu ni kuri andu makire thiini na angiatigire mwana wake kana ari uguo tie we uro nikio iguaga makiaria uhoro wa uro niguo ri tinga yoka kuhingia ciugo icio asa icio ni date iria cirungu rwa kigongona gia shaitani ciokaga kuhingia uhoro ucio no nyita riu kerwo atiri uroharagana urwaga kuona wega urotura na thina arikia kwirwo guo ri we nake ri agakorwo atiriri ndari no hoti wa kumenya uria ange withdraw ciugo iria erwo na ciugo iria erwo ri no cikinya ciambiririe kuhinga thiini wa muturire wake no nginya cenjie kuhinga akorwo ndari undu egwika that is it angikorwo ndekumenya hinya uria wi thiini wa kuratha kuga atiriri nie uguo wanjira ri tariu nie ingimenya pio wanjira ciugo ona ikorwo ni ta itheru aujera fure andu aya nduri undu hana nie ngwiragira o hau tondu ndiramenya we no arie tari mucetho no ciugo cio tondu ni ciauma rurimi-ini rwaku he satellite yacinyita koguo ciugo-ini gutiri itheru aya hindi ciothe mundu angigakwira ciugo cia kanua ona kana ni murata ndukanauge ni jokes mwina cio nake be sensitive uhoro-ini wa mundu arakwira atia mundu angigakwira biashara ino yaku reke ngwira gaka biashara ri aka biashara nduguthie muno kuringana na uria buri wana gaka nduguthie muno ucoke ukire uguo uge haithuru ngai ni aguka we ngai ni aguteithania ngai aguka gwika atia ni we wambiririe kwaria na urimi rwaku niki hau niho ingienda hindi wengi tugiuka twarie uhoro wa riri mundu gutuika muthinjiri ngai wa muturire wake a prophet of your life a priest of your life a priest of your life tondu priest ri arutagira magongona na ni aragiria muturire wake oh yes miroreri wa muthingi ni njui ni uraigua horo ucio we na ni horo muhiu guku apostle horo ni uhiuhire guku ndirakiona andu ni marauga horo ucio muno elder David ni ndakuona na wi mitambo-ini na mundu gwitwo Murugi Job na ni ndakuona uranjira nima ni twagirirwo ni kurathira miturire itu ciugo cia kanua ni ire hinya Monica watiri akaiga geithikai muno Dagoretti market tuko ndani ya mitambo Waboi Maina aroiga happy utamaduni day to you alafu Salome Mutuli na macho wasalimike mitamboni Born to win akoiga salimia Big Daddy sana good teaching ndageithika riu horo ucio apostle uthio utirihete uguo tondu no foundation wari ni foundation to ka kugira foundation ciugo ni ndito uguo tareke ngwire ciugo ni njiganu gutuika igo ciugo ni njiganu ciugo ni cio igongona hindi ria twathie tondu tukiria raini eho ri twina weri niguo riria twathie kunyitithania andu hikire mokaga me mwanake na muiretu yes na gukario gugekwo maundu andu makaina uyu akirite na tino uyu na buti na maikarite kuu andu othe maikarite kuu metereire makinya mothe mekwo na ndakwira atiriri mutumia tuikaga mutumia wa mundu etiganite ici andu matakiri na shughuli na maundu maragera shortcut ici ri uria tuyo horo wake iko ni atiriri mundu akoragwe mwanake na uria ungi muiretu ginya hindi ria arirwo you may now ginya hindi ria arirwo
rudia nyuma yangu. Akauga yes I do. Yes I do. Alikia kuga yes I do. Noriogi akerwo yes I do. Akauga yes I do. Malikia kuga I do. Na ndugagirwo ni mundu. Exactly. Ona no uthomerwo maundu macio mangi mothe. Uthomerwo umechukua fulani aweze kuwa mke wako wa ndoa, utampenda wakati wa dhiki na wakati wa furaha, utamkependa wakati wa maradhi na wakati wa afya, hizo uthomerwo. No nginya mwisho uliuga atiriri yes I do. Exactly. Tondu uhikire kana kihikori gitiambagiriria kihiko kiambagiriria mwauga I do. We niwe wetikira na rurimi rwaku. Na warikia kuga I do kumanagia na hau mukerwo you are now a husband and wife. Na kumanagia na hau ri nginya thirikari ni itikirite mugathi mugasaina. In fact mugathi gusaina mukoragwo muri muthuri na mutumia. Ona mungiaga gusaina no mukumagara na muthii. We introduce Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. You can now go and multiply. Todo hiki ne ciugo meciugo na gutire kindu kigiaga kana gigathira hatari ciugo iria mundu anerwo njuru acirutire wira. Exactly. Nawe mwenyewe haririe njega erathire. That is it. Gutakire mundu mugo ungikoroga kanua gake ge fufu ati akiri ogu ati aki ogu gutire mundu mugo fufu ndunginyitwo ni atie kato vitu kwa gwana mwako ashoke athie. Hapana, no nginya agie na ciugo ekwaria. Na nikio wanagago waigira ogwo kiro kia mbere no kuhaririria ati ciugo iria ekwaria wani ni gucietikia yana ta ile makwako mawe. Exactly. Tondu riri weri ciugo cia araria ri aracituma kigongona-ini kia kuzimu cioke we ucietikie ucioe na ona waga gucietikia ni gukuhanikira tondu ciugo cio we nduri na wathani iguru riacio angikorwo nduri ciugo waritie tondu ciwithdragwo na ciugo nikionaga mundu agiuka kanitha-ini ri ndatuikaga mwana wa in fact mundu ndahonokaga ni ndu wa gwitikia Jesu. Ndanoka ni gwitikia aca mundu ahonokaga ni kumbura Jesu etikia na ngoro kanua koimbore. Ogwo niguo mandiko maraiga mundu etikagia na ngoro agatuo muthingu. Ogwo wetikia Jesu watuo muthingu burite ri nduri muhonoku. Kumbura ni kuhonoka. Kumbura Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia wakwa na wahonoka. No ungitikia Jesu ni mwathani na wage kuga ndungi, yani wewe witikie tu ogwo na kanua gaku gakiri ogwo, kumanagia na hau be ready kwenda Jehanamu. Why? Ogotwika muthingu no nduri muhonoku. You cannot be born again until ciugo ciume kanua gaku getiriri ni ndetikira Kristo na kanua gaku. Na nikiona andu amathia kuhoerwo thibitari mundu ucio ikarite ogwo oragia ni kuhonoka kaigura maitho ni kuhonoka kaigura maitho agacoka agakua. Aingi acio matigatonya Jerusalemu na andu maoka gutira andu maoka mathiko-ini makauga na ria kirigiririo mwisho ndagika yake hingada ni aramukirire Jesu. Macio ni maheni na ndanaibura. Mundu ahonokaga ni kumbura na tuogwo muthingu ni gwitikia. Ogwo ciugo cia kanua nicio itumaga kugie na movement ya maundu. Gutari declaration ya ciugo, there is nothing that can move. Everything kindu giothe urona gigithie na mbere thiini wa muturire uyu hena mundu ugaga ika ni guthie karibu na ikangari ritangiriga ngari ogwo itware aca no nginya riarie riuga turathie kona kana ndereba tuthie na ringi ndereba ni aigua he mugambo woka either iyo niyo njira iria maragia he thauti ya kuga atiriri ni twaria na riu twaria tuga atiriri turugame kana turugame no hatari mugambo vabo nikio kio kigaikia twathoma kiuga atiriri ciugo ni ire hinya wa gwathirira. Andu aingi thaa ici turariria marahanga o mundu igaga kabiacara kaharagana ni gwathiririo mathiriirio ciugo makiaga kumenya uria mangi
ehere wathĩrĩrio-inĩ ũcio wa gwathĩrĩrio ciugo icio. Andũ aingĩ marathĩnĩka nĩ ciugo mathĩrĩirio, ciugo citarĩ njega, no makĩaga ũrĩa mangĩka ma-withdraw nĩgetha mehere ciugo-inĩ icio. Hallelujah. Andũ aingĩ ũrona thaa ici matarĩ ihiko-inĩ, ihiko ciao ciathũkire mathĩrĩrio ciugo. Mũndũ akathĩrĩria mũndũ ciugo na tondũ rũrĩmĩ rũhetwo hinya, rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ we thiĩ na kũu we no gũtũgũga aratũgũga. Rũrĩmĩ mũndũ ũcio no akorwo agĩtũgũga no hinya. Kana nĩ mũndũ ũthũire atĩa, kana nĩ mũndũ wendete atĩa, rũrĩmĩ rwake nĩ rũhe hinya. So kĩrĩa ararĩria arĩkia kuga nĩ gũtuĩke ũũ. Tondũ na Ngai ndiũ kana nĩ Ngai gũtirĩ kĩndũ ombire tiga mũndũ. No mũndũ. Indo ici ingĩ ciothe wonaga nginya irĩma nĩ rũrĩmĩ rwathĩrĩirie irĩma, akiuga nĩ kũgĩa irĩma. Tĩri ũkĩigua, tondũ tĩri nĩ ũiguaga, indo ici ciothe ciombirwo nĩ Ngai, gũtirĩ gĩtarĩ matũ.